1, 2, 3, camera. Thank you so much, the digitalist in tiny, beautiful dress, some nice stockings, and some nice doll shoes. Ukipita kwa mtu ambaye akona makusha akuguse hiyo inalaluka hivyo kama leza lakini unakaa mzuri. A very good morning, karibu sana. Nani ajetagwa Baby Top? Yes, nani geto chef gademba the T Master. Tata, nikushura kwa mai na wewe tago. Oh, nani ajetagwa Stacy? From the top. Silent listeners, a very, very, very good morning. Diaspora fans, a very good morning. It is a TBT. Jetago nyina wa Joroge, a very good morning. Yes, nani geto either one meme. A very good morning, nani ajetagwa Wajiko. Neto akinya, good morning. Good morning. Mweko aria wega. Wega fio. Niekere tete kumuona. Egai. Ajoroge ni wathera. Negai. Ni wathakara. The lipstick direnda go the kamera. Dekaume. Wana wega. Kijaka wati kau. Like it. You look very, very smart. Kai uma hawo thiko. Ndina to maundu 1 2 3 tutiganete. Na ndiracokeria Ngai ngatho. Amen. Wa mbere ni kurara wega na wa mbere ni gukorwo ndi muoyo. Ndina ugima mwega wa mwiri. Yes. Ndina arataya akameme meguku. Hallelujah. Makiri na mamilioni matongoretio ni wa mukira thiko ici ndararuta wira. Thiko ici ni acokire mwena wa blogging pio. Aya. All the ara maratu irorera gututhikereria. Onacio maraiga ate ngui icio muthene wa Njoroge. Purity ni ukwenda unira kanwa ithigi. Tafadhali. Twahonokire riu maundu ni very good and very nice. Yes. Karibu sana wa Njoroge ndari na uru. Ndakira ni gukuona. Negai. Ithari ya mbere tukiigwe kuraire atia. Ithari ya keri twina njorua ya kothi. Ngai ni mwega. Kinya riria ciri handa wega thaa 8. Na no wega kuga ni tukwenda gucokeria ndagitari Wanjiko ngatho. Muthenya wa ira. Ndagitari Wanjiko ni ndagitari urutagira athibitari wa level 4 wa Mathare Hospital. Yes. Or just next to Muthaiga Drive. Na ni ndagitari uraruta wira wega. Ndagitari top. Ndagitari top. Yes. Agakorwo ekuria ndagitari wa Mathare. Agacemania na mitambo ina Kaũ Mathare. Na athikiriria mena Kaũ Mathare. Yes. Mona marora maitho monana. Ngoma ikahuruka. Riu ni turagitindikire na mena kana. Na mena kana. Na konoka mahana. Etagwo kayo ka muingi. Kai. Rugo geikaire. Niguo guikaire. Ni ngoretwo ndina kindu gia gukorora. Pole. Ni giguthira ni jet lag ni urari Germany. Gitira gitumbuka tukinywe ndawa kione na gitirathira. No ni gigugithira. Yo kuigua wega. Otherwise mukiraire atia generally. Ithu twena sisiraire wega biu. Ai hapana. No. Abe modo uge hake. Turaire wega biu twena Stacy. Niguo. Na kukuona nie gwitu. Na twakira ni gukuona umuthi. Ona ni ndakena na ndagoca Ngai. Na ndakena muno ni undu wa gukimuona. Gakobia ni ndirona ni ka Baby Top. Ima. Araikaro. Ndirona. Ona ndina kobia kandikitwo Baby Top. Ni ndakunengera. Ni wahe. Tondu karia gugita nako. Wa Jose ni anyihitie mirutire. Wa no warathite. Ni warathite turi ha mitambo-ini. Hindi wa Jose arahumbaga wega biu. Wa Jose smart yo na ikuru. Wa Jose Njira agikongerera influencer. Wisha wewe. Oya nguo cia Mande peke yake. O cia Mande peke yake. Aya. Wa Jose ndimacemania na Waithaka wa Jeni. Jose na ikuru smart ya. Ni njikarete oguo ndainuka ri. Ahotige. Otara tu rore ora inukire ri. Ekanyambe reketabe to daga sayo cio. Reketabe daga. Daga na apu ino
ndenda caio ni ugukorwo wi muyo muno Bio. na ni ndiwetereire muno Na njira nene. no na ni umuthi ndinakoma wega ni gwiciria uhoro wa muthikiriria muthikiriria maundu make riu ni ndiratiganire namo kuma ira ndukaigua undu ndiroiga wa muthikiriria arumana ngakira aiga ni ndirari habiru ngakira tondu angikorwo ni we ndagitari na ndathikiriria guku gwa Kameme Facebook uria mundu ucio behave eta ndagitari kidogo ndiraigua tuturagio ni kumia Darasa mukie ginya cindano ciake. Cindano aguthecete nayo ngui. No. Cindano aguthecete nayo gitume AI. Kurora nayo nyau. Nyau ikuhakoragwo. Nio ningi thecanire nayo na guku. Ngui ekubondaga nacio. Riu mundu ucio ni ndiramwitigirire muno. Na ndari handu hega. Aca. Ni akwenda athie maru-ini. Na gikorwo niwe ndokaga rucini kundiru nake. Iko shida. Aikora aroka na ndawa kamba kumenira ni cia kure. Tukiugia riu uhoro ucio ni uhoro munene. Dr. Wanjiko. Na riu tondu ni nguthagathaga cai ucio amba unjire Stahili na ihenya. Stahili marenda ri ugie mbia. Uguo ona wa download app ino ya Stahili ugekira special code ugekira kiugo Kameme FM. Hau nahu ukamba ukaheo data bundles. Wana weka shopping rithiti ukame scan. Hau ukaheo Zawadika pap na Stahili app. Very good. Simple. Bribri araiga ni ithuĩ twĩkwathikĩrĩria ona tũtirarega tũraiga nĩ inyuĩ Dr. Sweety nĩ inyuĩ ona niĩ nĩ ndĩretĩkĩrire rĩu harĩa ngoragwo ndigĩtie nĩ ndĩronire nĩ inyuĩ tũrekerire bruti na mwĩ sawa na nĩ mũtũtwarĩte wega na wĩvu yanyu nĩ njega na nĩ mũrĩ sawa verified. Top Gear maraiga atĩa? Top Gear maratũra na mĩgũnda mĩega mĩgũnda tũngĩcoka wĩvu yao nĩ verified. Wĩvu yao nĩ verified na brutik. Blue tick. Tari mikora. Ate Top Gear maratũra mĩgũnda mĩega kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kana nyũmba cia kuonjorithagia nĩyo menayo makanyitana na bengi ya Equity atĩ ona korwo ndũrĩ na mbia nĩ ũkũrĩhĩrwo nĩ bengi ũrĩhage o kahora ũgĩakaga gwaku. Victoria Shine. Aya gudo. Chapati akachapati kama mtu ucio wala. Aya. Twagetigana rĩ. Ndona toro. Ndabagĩte gũthiĩ magũrũ biũ nĩgetha ngĩkinya mũcingo ndĩ mũnogu. Ndoke biũ ndĩigĩrĩre. Niĩ kũingĩra nĩ bwotete Waithaka wa Jeni. He's my very friend. Waithaka wa Jeni nĩ sweet. Wakwa. Yoni. Ha ndũĩ. Twendanĩte mũno na Waithaka. Hũga. Nĩ hũga rĩu. Reite mũtangathagira ndaci kũrĩa guothe arathiĩ rĩu niĩ ndĩ live ngĩingĩra ũguo social media gũthiĩ ũguo rĩ Waithaka live ngai nĩ ndĩmũbuataga ngĩona nĩ kĩa rau to kwĩna andũ maraingĩra live mũno thikũ ici nĩngũkũhe icio ta Waithaka araingĩra live niĩ kũingĩra live rĩ ndĩraiguire akiuga wa Jose Naikuru no tigwa kĩoi tigwa gathemba Naikuru wa Jose Smartwear. Oh no. Gatekeeper. Wa Jose Smartwear Naikuru. Ndĩreta kũmũcamia ndĩroria atĩrĩrĩ ũngĩona athiĩte kuo mũthĩ mambirie kwaria tene na ndũrenda maria ndĩna thĩna marie no nĩ ingĩorĩtio wĩta mwene kuo ndĩta Mwanzirisi Pioneer etagwo entitlement. Ndiramenya nĩ kĩo rĩrĩ supply ya nguo ĩnyihĩte ndarikana nĩ waranĩte heo nguo biũ hĩndĩ arĩgie na influencer ũngĩ oyago ya Amadi Amadi peke yake ya kũingĩra Amadi agira wandĩkire mĩatũ ũtindio kiuga nĩ wa Jose ũkaga hau gakira gũkĩmanĩrĩra atĩ ndakira atĩ ũkanjĩra mũthĩ wĩ smart mũno chini ya maji hena mũndũ ũrahe nguo Naikuru icio kimi
Mundu gaizo ne sito nawe. Icio ndigukwira no. No ndiragicokeria ngatho no wa gwitu Murang'a. Ano Mugikuyu witu. Ekwa wa Jose na Naflax. Riu ekwa wa Jose na Naflax. Tukira Naflax magikuana na maragere t-shirt theri. Ona ni Naflax ri agikorwo ne arathi kwa Jose ri. Riu ani uthaithane. Naflax. Ti ati wiciria ati candia na thina ucio muingi. Ati ukimwira ati riu mutistane. Riu ni ugathaithana riu Naflax. Riu ni nyihiirio ni nguo. No mundore. No ti kwaria na entitlement. Naflax candi ndukite ri uguo tondu waithaka ni arakirorirwo nani kuria ngoragwo. Sounds better. Ni aretirwo kuria ni wa Jose Smartwear. Ona ni mutikindori na bado ri ona waithaka ucio candi ri no akoragwo kwa mundu rutumaga nguo witagwo Levitex. Wasaboni. Ndio ni kireta cia Levitex designer. Ore wa mumagaritia agithia airport. Haya mutikimoya nguo ciothe basi. Cokera ire ciaku. Ndambia gucokera ni mukumenya. Aca ona no ndingĩkũigana nĩ watunguire. Cio kimi. Nani mutikionio ani waithaka ri. Komaka. Rĩu ũragĩkoma. Ko! Ngai. Nĩ tũnĩ ma stress ndakiuga atĩrĩrĩ. Waithaka ri nĩ mũndũ iria ũtangĩciĩrĩra kĩndũ ndũngĩciĩrĩra kĩndũ nĩ gũka kũrĩa. Ndũkamake ona ithuĩ quarantine tũkorwo tũrĩ aingĩ mũno na tũtininagĩra nyeki. Ũguo ndigakũhe ngoro thĩna wa Jose ndũgagĩbute. Tiga kwenda. Rĩu waithaka arathire na ngita. Rĩthia na mbirika. Arainaga kũu. Nĩ kuma live ya waithaka ri. Rĩu ũguo ndona nĩ auma live. Athiĩ nduka ĩngĩ mendagia ya kĩrĩa ya indo cia ciana. Ndecire kuu nĩ kwega tondu Ngai nĩ ũkĩmũtanahĩra nĩ ũkũmũrathima na twana. Ishoto ithakari kugogea. Aca ni gogea. Umegongewa. Nyanyins. Ureka tere woi. No ndĩ hau ri. Ndauma live ĩyo ri. O ria mũndũ agĩscrollaga. Wa siripu itu ri. Ningĩ. Ngai. Araingĩra live ĩngĩ. Haya. Ni ona ndiramakio nĩ ũrĩa araugaga. Nĩ wa mbere ri andũ makoragwo me funny mũno. Andũ maroraga background. Maramba marona live yake ri. Niĩ mũno ndithikagĩrĩria kĩrĩa andũ marauga. Ni ona ni thia kũrora background na kũigua inegene. You have to be very unique in this world. Ni ndathie live ri. Ndiranote no ndiramba ndirakira. Ngithi comment ndiranotice. Andũ maramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndũgĩthamĩre nyũmba njege gai. Tondu thutha ri background nĩ ikonia. Andũ tiga nao. Aurĩiguera akiuga atĩrĩrĩ, we ciana ici kirai hau. Ũguo tũracatĩ-inĩ ĩyo nĩ sitting room. Gera tengerania na mbia cia Karuma. Aracoka ri nĩ ũrongwereria microphone ri. Atengerania na mothi. Wa arwaru. Wetete ya mama na cucu. Na akauga mama ũcio wao no atuire matagĩthũri. Na ithuĩ mũkonyondo ũcio maharagane. Wow. Iya. Rĩu tũkĩroranga kamera rĩ, ithuĩ tũgeragia kũrora surroundings. Ena gathundo haha. Gathundo ga biũ. Andũ marauga nĩkĩo. Masambaya. Kaida-inĩ. Karĩa gaitũ. Arauga nari atĩa kana atĩa. Mũtigatindane nake. Nĩ season. It's very. Nĩ mood ciĩho. Arathiĩ na mbere. Arathiĩ na mbere. Rĩu nĩ gĩkoragwo na low intelligence. Very low intelligence. Ambia kuga ona tiga ũguo. Nĩ athiĩte kũrĩa bypass kanitha mũthenya ũcio wa igongona. Athiĩ rĩ. Ati onaga andũ magĩtũmanĩra message cia WhatsApp. Ati ndakaneo microphone. Rĩu anũguo tũroranagio no mũne. Rĩu low intelligence irauga atĩrĩrĩ. Thĩna ũrĩa mũnene enaguo nĩ indo ici. Nĩ thendi.
the raw intelligence that we have irauga kira kiramo makiane to pesa arahuthirwo ni andu ametagwo riri nisi aya mene nis meke atia maharaganie maundu maraganie ngumo tondu ngirora riri arokira utuko na muthenya akeragia ndeto icio ri no ihondu ngira ndeto muthenya umwe tigene nacio na tuku understand wow ndungiaria ndeto ciene mweri ndungiaria ndeto ciene mweri anyway wero ule wari mwega ni warutikire ni warutirwo na muthuri ucio ni ndironire ni anjitire therapy na thibitari tukamwendetheria kuhona kwa na ihenya ara turacugurikira riu ni ya mama wao meke wa slip tu ogugitwita riu ni agutwira riria tuguthi gucangira mama wao na masilipo kemwere ni henaga bera brand ambassador wa Beradona ndundo etanathira keige turi hau andu rangi maragia bururi ri rumo no kwaririria mundu murwaru tondu guthii wega na guthii uri tukwenda kwa mundu so it's neither here nor there forget about it ni kiugo riri o ria mutungatiri araugira scope araugia atiriri ona wacio mama wao ri mena ciana ciumire social media noguo itiga kumurika ciari angi anyway turi hau ri andu aria matugiite pio tuko mugima ngai ne bondo gwitwo virus haya mena bacteria haya thaije kiri bacteria uraririo ko goko kuri andu othe haya siasa-ini ri mundu uria wi iguru ni bacteria ne bacteria maracara na brother yake virus virus yakoragwo wa munyoro nake bacteria aikaraga ki kazondweni rau bacteria ndakirwaragia andu na uria ni aririe auga kiria baba ti murwaru sawa no ndi hohoro ri bacteria no wararwirwo left right center no wararwirwo ni anasiasa othe kuratuika acoke gitiine kiria kinene acoke kwa munene wa bururi tondu kuratuika ucio na baba wa Roma nio mena future ya bururi uyu no we wakaingira ku comment section atizo no rayana iraheyano ni wana siasa arĩa meyumĩrĩtie gũkũ nĩo mararehe thĩna no tiganda icio no ndũrĩ aguna kerku hendu toire cinyitĩte thinga one and only nĩronire hĩndĩ ndarigirwo nĩ gũkũhe story no kuratuĩka rĩrĩ wana siasa othe rĩ rĩu maingĩrĩire mĩbira-inĩ na mathako-inĩ wana siasa wote wameenda kwa soka sababu ya campaign ati ũngĩrora wana siasa othe thaa ici rĩ marahũrithia mĩbira ona he mũrata guo ũhũrithagia thina rokira riri meka uguo ri maraheithia athakia mibira uniform itari njega uniform iria athakia mubira maraheo tanyitirira hau ni aruga ate uniform cirahora uniform iria maraheo nicio cina thina tondu maraheo uniform cia raithi piu oigataruka meke wanja rukuratuika uniform iria maraheo tigutaruka iraka na mwaki mundu agitengera mubira na niho riri cio othe moka ri munene wa bururi uraririkana hindi ya mubira hau niho mathina make mothe mambiirie riu virus irokira ku virus ri matiragituika nio marabanga mibira ino yothe hotanu ondu wothe woimira virus na bacteria nio maraigirirwo mundu arwara ni virus na bacteria karojo na wa munyoro riu kuratuika atiriri nikio munene wa bururi ariraga hindi iria China akaribishaga andu a China tondu kuratuika atiriri nyumba ciothe ri ni eranĩire akihe jesi akihe athaki a mubira irigwa koma heki akihe arimũ aya maumĩte China ri ndarĩraga nĩ gũkena arĩraga nĩ kũrigwo thĩrĩrĩ Ngai akũmaheki ario rĩ arauga thĩna nĩ virus na bacteria na rũnda to iria ciyũhĩtie magũrũ nĩ cia JKIA Kai kiwanja gĩa kiratuĩka gĩtuĩkĩte gĩcukĩro
ningä rä u nä gä thire na ndani ni ndwarikana mbica ici tũronagio mũthenya ũngĩ rä u nä andani kana no kũratuĩka nĩkĩo gĩcukĩro kĩa ndawa cia kũrebia ngai haya na nginya ngathĩti-inĩ ũmũthĩ kuga hena mandamu ũrorũra kũu wĩna mbanji gũtirĩ kũndũ ataraingĩra everywhere aratuĩkania everywhere na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria atĩ macanũkĩtio nginya andũ acio mena ndawa magĩũka matiragerio harĩa ngui irĩ haya nĩwe ngui ndũngĩkĩmĩra ũũ nĩ Stacy ndũkamũnungĩre kana ũũ nĩ wa kĩrumba ndũkamũnungĩre mamenyete nginya mũndũ ũrĩa wĩna ndawa aragerio haraihu na ngui rĩu ũmenya harĩa tũrorete ta bũrũri twahota kũhingĩrwo nginya international flights iria direct citagwo direct flights direct flights tondũ nĩ kĩronio nginya America ĩkĩrehe thĩna my goodness gũkũ gwitũ ũmenye nĩ tũrĩ ndege cia bata mũno ta ya kuma gũkũ nginya New York ya gũthiĩ direct Guangzhou Brussels Frankfurt iria kũndũ top UK yes my god ũguo nĩguo kũhana tũtirakĩmenyera gũgũthiĩ kwĩ mũndũ ũranyitirwo rĩu kwĩ mũndũ mũnyite kwĩ mũndũ ũranyitirwo atindire kwa DCI gũkũ akĩũrio ciũria acoka ararekio nĩ hĩndĩ marabuatĩrĩra maũndũ make nginya ngĩrekio rĩu ona thĩna no makiuge nĩ ndawa mangĩkĩhũthĩra nduthũki o kũu angĩkorwo nĩ marahĩtũkia ndawa rĩ nduthũki ndarigwo atĩ ndabangaga gũthiĩ Germany no ngũthi my god that's serious kome kwambia kũrora andũ arĩa irũ rĩu tũgwĩka atĩa rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ no tũmboekire ta bũrũri ũrĩra Wanjikũ rĩu wamboeka niĩ mboeka nĩ tũgũgĩka atĩa rĩu